Atongoria a thirikari mathiĩte na mbere na kwĩranĩra gũkinyanĩrio gwa tabarĩra itiganĩte cia ũkũria na ũthii wa na mbere wa matũũra, rĩrĩ kambĩini cia kũihũria gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Ol Kalou cithiĩte na mbere na gũcaca. Barabara ĩno ĩno ya Ithangani, Ngorika, Kanjuĩrĩ, Kanyĩrĩrĩ na Mbarũkũ nĩ yanĩrĩirwo. Nĩ mũrenda thitima gũkũ Karau, gũkũ constituency ya Karau? Mbia iria President William Samoei Ruto, thitima ĩrĩa ĩrekĩrwo currently nĩ worth 204 million shillings ĩrĩa ĩrekĩrwo gũkũ Karau. Tũhũrei President witũ rũhĩ. Siasa nĩ cioka, tũhũrithie ngari gũkũ, tũrĩrie speaker, no mweri 16 rĩ, ũgacoka gwaku mũciĩ. Na nĩ ũĩ wega mũno kĩnya kĩrĩ itina nĩkĩo kĩigaga. Atĩ wekia mũico rĩ, ũgatigwo na inegene, mwacoka mĩciĩ kwanyu rĩ, mũkauma rĩngĩ ta akũria ng'unda. Andũ a itũũra rĩrĩ ũrona, kũrĩ andũ matũraga ũmũthĩ mathiaga gũcanjia ithimũ kwene tondũ matirĩ makinyĩra thitima. Itũũra rĩrĩ mũndũ wothe mũteti akĩenda kũrũgama gĩtĩ atũraga atũhenagia na barabara ĩno mĩaka ĩrĩa yothe tũtũraga, nĩguo kana tiguo? Minista wa Ũgendi Rebecca Miano, mwandĩki mũkaru wa ministry ya hinya wa kũhũthĩka Alex Wachira marĩ na mũmbunge wa Laikipia Irathĩro Mwangi Kĩũnjũrĩ mekinyĩtie mwena wa Ngũrika kuha mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ. Mekinyĩtie gũkũ kũhumba riri igongona rĩa gũcokia ngatho rĩa mũini na mũteti Paul Waiganjo ũrĩa ũrahũranagĩra gwetha tigiti wa kũhũranĩra gĩturwa kĩu na kĩama kĩa DCP no akĩaga kũhĩtũka na agĩcoka gũthamĩra mwena wa thirikari akiuga nĩ atirikirwo. Mũhe rũtha athiĩ wabici ambĩrĩrie kũruta wĩra, na ambĩrĩria kũruta wĩra rĩ, tondũ twĩna gĩthurano kĩa mweri 16, Waiganjo nĩ ekũmuonia harĩa mũgũkinyĩra nĩguo mũgĩe na maendeleo mothe. Na mũjumbe ũrĩa mũgathura mweri 17 ũcio nĩwe ũgoka kũmwethera thitima, nĩwe ũgoka kũmwethera kĩ thitima, nĩgetha mĩradi ĩrĩa twambĩrĩirie na mheshimiwa Njũgũna wa Kĩaraho ĩthiĩ na mbere. Kura nĩ igĩrĩ, kura nĩ cigana? Ya mweri 16 na ya mweri wa kanana, mweri wa mwaka wa 2027. Mũkorania maũndũ macio merĩ. Ndĩronire bara itũ yekĩrwo gazeti atĩ nĩ ĩgũthondekwo bara ĩno ya rami, ngiuga ma mahoya makwa nĩ makinya, tondũ niĩ nĩ njũĩ korwo bara ĩno no ĩgĩe rami, aikaria Ngorika nĩ matonga. Ngiribota Inooro TV kuma itũra rĩa Ngorika, gũkũ nĩ Ol Kalou kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.